Nĩ kĩũngano kĩa 65 kĩa atungati arwaru kĩrĩa kĩratabanio college-inĩ ya arutani ya Kagumo kaunti-inĩ ya Nyeri. Magana ma atungati arwaru na atongoria a ciama ciao kuma kaunti itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ, kũrĩa maugĩte no mende gũthondekerwo komishoni ya kũmatangĩkĩra wĩra-inĩ wao. Public, private, non-governmental organizations, those that are employed are almost around 60,000 nurses. But we have the nurses who are not even in employment, but are active and should be employed, amounting an equivalent of almost 50,000 nurses. These nurses, we need them to be employed. Gavana wa Nyeri ũrĩa ũhingũrĩte kĩgomano gĩkĩ augĩte atungati a arwaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana kĩa aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Kwĩna maũndũ marĩa matwarĩria ũhoro wa mĩrutĩre yao ya wĩra, na nĩngwenda kuoya mweke ũyũ njũrie magavana mothe na executive ciothe reke tũtige kwaranagĩria marendio-inĩ na TV-inĩ. Ndeto cia aruti a wĩra especially nurses nĩ itwarwo boardroom andũ makaragĩria kũ makaiguana na makona. Gavana Kahiga augĩte mũigana wa atungati a arwaru ũngĩongererwo mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ, ikĩro cia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ no igacĩrithio na mahũthĩrwo nĩ wĩra. We want to be advocates within the community and also within the cities where we can champion the agenda of reform in healthcare and also the issues of reproductive health. Twina madagĩtarĩ namo no mara complain nĩ ũndũ wa CBA nĩ thiru, na twina clinical officers na ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa aruti a wĩra thĩinĩ wa Council of Governors nĩ ngũgeria harĩa ndahota tũtigĩre nĩ twagĩa na ũhoro wa kũiguana nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thikũ ithatũ kĩrongoreirie kũmũrĩka ũrĩa ũcenjia wa rĩera ũkũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ arĩ hamwe na mĩrimũ mĩerũ ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ ũcenjia wa rĩera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Kagumo kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.